Thutha wa ithurano cia wamũrani wa ciama iria ciamenereirio na kayũ kanene, andũ aingĩ nĩ mathamire ciama na magĩtua itua rĩa kũrũgama ta andũ kĩũmbe. Amwe arĩa mathamire ciama ciao nĩ Peter Kenneth ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana wa Nairobi, William Kabogo ũrĩa ũratetera gĩturwa gĩake kĩa gavana wa Kiambu, na Jack Raguma ũrĩa nĩ gavana wa Kisumu na angĩ aingĩ. Kiumia kĩhĩtũku mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ agire gwĩkinyia kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩaharĩrĩirio nĩ ahũranĩri arĩa matarĩ na ciama, no nĩ meranĩire nĩ maramũnyita mbaru gũtetera gĩturwa gĩake kĩa ũtongoria wa bũrũri. Kama wania viti independent tuweze kupendekeza kuwa tumchague Rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kama rais wetu nafasi nyingine, akiwa na Ruto wenzake kama deputy president. Ona gũtuĩka mũtongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga nĩ oigĩte ndaranyita mbaru arĩa marahũranĩra iturwa itiganite ta andũ kĩũmbe. We are fielding candidates virtually in all constituencies in the country. Independents are independent, and they are independent and free to campaign for themselves. So we have never said anywhere that we are backing independent candidates. Mwandiki munene wa kiama kĩa ODM Agnezani nĩ arekereirie ndũmĩrĩri mũgarũ na mũtongoria wake kũrĩa augĩte kiama kĩu gĩtigũthutũkania arĩa matarĩ na ciama. Mũtaaramu wa gĩũteti Milton Njoroge nĩ oigĩte andũ acio marĩ na ũritũ wa gĩũteti na matiagĩrĩirwo nĩ kũnyararwo. Kũrĩ mahinda ndĩrĩikaraga ngeciria na mbĩyo nĩ aneneha mũno, na angĩkorwo mũndũ nĩ acagũrĩtwo kana nĩ agire gũcagũrwo kũrĩa arũgamĩte agĩciria gũthiĩ independent, mũndũ popular no agacagũrwo. Kũringana na Njoroge, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na Raila Odinga nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera mũno, tondũ kura ciao no inyihie angĩkorwo arũmĩrĩri a ahũranĩri arĩa mararũgama ta andũ kĩũmbe nĩ makagonderera gũikia kura. No aingĩ no mage kumĩra gũthiĩ kũvote tondũ candidate wao ndanagĩa na opportunity ya gũthiĩ kũrũgama. Harĩa nĩgetha president Uhuru acagũrwo rĩ, ballot-inĩ ĩyo ĩna other leaders, na ndagathie kushagura mũmbunge wake tu kana MCA wake tu atakushagura president. Kũringana na kamitii ya ithurano na mihaka IEBC, makĩria andũ 4,900 nĩ meyandikithitie gũkahũranĩra iturwa ngũrani hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene matarĩ na ciama cia gĩũteti.